tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thaa mwagatigĩre ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 26 mweri-inĩ wa Septemba tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, mbica ĩrĩa ĩhana ya mũthikabu wa kanitha wa Anglican etagwo Ole Sapit na kĩongo kĩa ngathĩti ĩno gĩkandĩkwo A Disturbed Nation. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atongoria a kanitha ũyũ wa Anglican nĩ mararĩ na kĩgomano kĩnene gĩa kanitha ũyũ mũthenya wa ira. Gũkũ nĩkuo maracokire kugira maũndũ maya atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũthĩnĩkire mũno, andũ a Kenya nĩ mathĩnĩkire mũno, nĩ maroiga Kenya no gũkaya marakaya na Kenya marakaya nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marathiĩ na mbere kũingĩha bũrũri-inĩ. Andũ aingĩ nĩ marakaya makoiga ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgĩire igũrũ mũno, gũtirĩ mawĩra na hĩndĩ ya gũtarĩ mawĩra arĩa me thirikari-inĩ matironeka makĩenda kũrũmbũiya maũndũ maya. Handũ ha kũrũmbũiya maũndũ maya megiĩ wagi wa mawĩra na kĩũndũ gĩkĩ kĩa andũ gũkorwo matirĩ na mbeca, aya no kũgweta maragweta hĩndĩ ciothe maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ wega, no kwĩhitha marehitha maũndũ-inĩ marĩa metagwo statistics, marehitha nadari na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa matareka ũguo maroya mbeca na makonia magatwara andũ kĩharo-inĩ kũmahe ciringi 1,000 magacoka makoiga kĩũndũ kĩu nĩ kĩa economic empowerment. Ũririkane wahe mũndũ 1,000 no mwana wake ndarĩ thukuru nĩ ũndũ wa kwaga bithi, wahe mũndũ 1,000 hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio athiĩ thibitarĩ ndarona ndawa. Kanitha ũyũ wa Anglican nĩ ũroiga aca bũrũri ndũrathiĩ wega na ũthuthuria nĩ ũrekĩtwo na Kenya ngĩ noguo maracokire maroiga bũrũri ndũthiĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngathĩti ya Daily Nation, whistleblower on SHA fraud. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria mũndũ nĩ arabutirwo wĩra, reke ngũhe ndeto ĩno kahora hanini. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wacokire kũhithũrania, nĩ auditor, nĩwe wacokire kũhithũrania maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere megiĩ ũici wa SHA. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa twacokire kũmenya tũthibitarĩ tũhana ũguo twakĩtwo na magoto nĩtuo twaikagĩrio mbeca ciothe, no thibitarĩ nene ona gwacoka gũtuĩka na gũkoneka itikoretwo igĩikĩrio mbeca nyingĩ ũguo. Nginya thibitarĩ nene ta thibitarĩ ya Kenyatta gũkoneka kwĩna tũthibitarĩ tũnini tũkoretwo tũgĩikĩrio mbeca nyingĩ gũkĩra thibitarĩ ya Kenyatta. Ona haha no twacokire kũigua thibitarĩ gũtarĩ kwagĩa nĩ ciatũmagĩrwo mbeca. Mũndũ ũrĩa wahithũranirie kĩũndũ gĩkĩ handũ ha kwĩrwo nĩ wekire wega mũno nĩ gũtwĩra maũndũ ma ũici ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ kũbutwo arabutirwo. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya People Day rũgano rwa page 1, Uhuru's first 3 years were much better than Ruto. Akenya nĩguo maroiga, Akenya maroiga mĩaka ĩtatũ ya mbere ya wathani wa Uhuru Kenyatta maringithania na mĩaka ĩtatũ ĩno ya mbere ya wathani wa President William Ruto. Maroiga aca maũndũ marĩ mahũthahũthũ, maũndũ marĩ megega hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mĩaka-inĩ ĩtatũ ya Uhuru Kenyatta. Andũ aingĩ morio nĩ maroiga atĩ mĩaka ĩtatũ ya mbere ya Uhuru Kenyatta nĩ tuonaga barabara igĩakwo, nĩ tuonaga ndaraca igĩakwo, nĩ tuonire nginya reri ya SGR ikiambia gũtambũrũkio. Hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na subsidy ya gĩthomo, nĩ twarĩ na subsidy ya betũrũ, nĩ twarĩ na mũtaratara wa wĩkĩri wa thitima wetagwo last mile. Nĩ tuonaga maũndũ magĩkĩka, nĩ tuonaga ona mbeca cia tuĩka atĩ nĩ irakombwo kũrĩa mbeca ciaroragio. Thaa icio ũguo Akenya no mbeca manarengwo magoti, mbeca no irakombwo na Akenya aingĩ magacoka makoiga mĩaka-inĩ ĩno ĩtatũ ya mbere ya President William Ruto ona maũndũ macio mothe ma kũrengwo mbeca na mbeca gũkombwo magĩthiaga na mbere, tũtiũĩ mbeca irathiĩ kũ, tũtiũĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrekĩka. Mĩcara ya aruti a wĩra no gũkundera. Akenya aingĩ makoiga maũndũ matirathiĩ wega. Mĩaka ĩtatũ ya mbere ya Uhuru Kenyatta yarĩ mĩhũthahũthũ, nĩ kũritũhire mũno. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ na reke nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu rĩngĩ kanitha wa Anglican nĩ ũkĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza. Kanitha ũyũ ũkiuga atĩ bũrũri nĩ ũthĩnĩkire mũno na atĩ gũtirĩ ũndũ mwega ona ũmwe ũngĩrwo nĩ ũrathiĩ na mbere. Mũthikabu wa kanitha ũyũ wa ACK etagwo Jackson Ole Sapit no igĩte thirikari ya President William Ruto no kwĩhithania na manamba na ndari itarĩ na bata mũno kũrĩ Akenya. O hĩndĩ ĩrĩa Akenya mekorete mathĩna-inĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũneneha na koiga atĩ Akenya aingĩ nĩ mekorete mathĩna-inĩ na makarigwo rĩũrĩrwo nĩ nakũ. Akenya me handũ mahanĩte ta kũhata mahatĩte irima-inĩ matoĩ irima rĩrĩ mekuma atĩa. Oho Ole Sapit no igĩte atĩ thirikari nĩ ĩtuĩte kana nĩ ĩcokete gũtua andũ tarĩ njararũhĩ handũ ha kũmũrĩka maũndũ marĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩmo megũteithia andũ ta kũrora ndeto ya wagi wa mawĩra na ngarama ĩrĩa ĩkoretwo igũrũ ya mũtũrĩre. Thirikari handũ ha kũrũmbũiya maũndũ maya ĩratua andũ mahane tarĩ njararũhĩ. Oho kanitha ũyũ nĩ ũkĩrĩire ũtingiaru wĩgiĩ mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Tareke ngũhe ndeto ĩno wega.
Kanitha wa Anglican ni uhuhite frigi no koiga thina uria Kenya maragererio ni thina uthiete na mbere na kuneneha na thina uyu ni wingihire muno. Atongoria kanitha uyu ni manari na kigomano kia 27 gia synod wa kanitha, na uyu ni mucemanio na ari kanitha-ini wa All Saints Cathedral guku Nairobi. Guku nikuo kanitha uroigeire ati ruo rwa Kenya ni ruingihire muno, na thirikari ati no manambera gweta matari na bata na manamba mataraguna muingi, na tigikire kiundu kirekwo nigetha thirikari ikorwo ikihithania utingia ruo uria wikuo kana utingia ruayo, na nigetha yonanie maundu kamarathie wega. Nona ngiko maundu maya ni marathie wega, a Kenya matire manona maundu marathie wega. Atongoria kanitha uyu ni maroigete ati ngarama ya muturire ni thiete na mbere na kuhamba ni thire iguru muno, na ati andu aingi ni undu wa ruo kuratwika ni guthinikana mathinekanite nikio koretwo kiigua andu aingi ona makinyite handu magaikorwo ni matete mwihoko tondu wa Kenya ni maremetwo ni gwikinyira maundu mekaga. Riu maundu maya ni makinyite handu makarema. Jackson on Sapit no rathomete ndumiriri ya kanitha uyu na aroiga ati ona bei ya mutu ni manigwite na gugacoka gugatwika ati inflation ni cokete thi. No a Kenya ingiona maundu maya makiragwo ati ni kwagira magirite a Kenya ingiwa mathikiriria no gukaya marakaya. Synod ni ruo ruhonge ruria runene muno rwa gutua matua ma iguru na matua ma muthia ma kanitha uyu wa ACK, na ruhonge ru ni ruo ruracemanitie na mucemanio toyo wa muthia wa ira uthiagwo ni delegates a diocese ciothe cia kanitha uyu wa ACK marutitwo Kenya handu ya Roma. Koguo ruru ni ruhonge rukoragwo na matua ma bata muno thiini wa kanitha uyu wa ACK. Mateta maya ma kanitha wa ACK mokite o riria uthuthuria mweru wa kambuni itagwo Infotrack wonanitie ati a Kenya aria ingi mena woni ati bururi wa Kenya ndurorete njira njega, bururi wa Kenya ni guthii urathie uru, na andu aingi morio bururi urathie uru ni kimaroiga giki ni kiundu kirehetwo ni undu wa ngarama nene ya muturire, na aria angi akeri makoiga kiundu kiria githukitie bururi-ini wagi wa mawira. Sapit akiaria ni arokirire mibango no ya thirikari yambiriirie maundu maria thirikari ireka maria maroneka kari magutua andu njararuhi. Ino ni mibango ire koretwo igithiururuka matura ateti makuite mbeca na makonia. Ici ni mbeca iria makuaga magacoka kwara andu iharo-ini makoiga ati ni maundu ma empowerment, na Sapit aroiga giki no kiundu kia minyonyo na ni minyonyo itari na maguru, na aroiga ni unsustainable. Maya ti maundu ma kuguna muingi. No haha ganima ndungithie gucokaniriria andu kiharo-ini umahe ciringi ngiri imwe ucoke umahe mboco kana hihi umahe noe na ciana ciao iri micii ni undu wa wagi wa bithi, kana hindi iria makorwo magithie thibitari andu aya ni maraga urigiti. Ni ta guka kunyururia andu athiniku ukemaiga kiharo makoinire ucoke umahe ciringi ngiri imwe na ngi umahe bagiti ya mutu. Bishop aya kanitha ya ACK ni maroigete ati ona thina haha bei ya mutu onekiragwo ni gwite, bei ya indo iria ingi ni kore indo iria ingi ni koretwo igithie iguru, na nikio a Kenya marathie na mbere na guthinikana. Bishop aya ni maroigete ona ndungitura winagira andu hindi ciothe makaya ni mathina ati bei ya mutu irithi, mundu iga thibitari gutire dawa akerwo bei ya mutu irithi, mundu iga maundu make ni mathire gutire wira akerwo bei ya mutu irithi. Uthuthuria uyu ndagweta wa Infotrack ni uraritie ndetoro teno. Namba ya Kenya na ino ni namba nene muno gikiro ya 66%. Nio maroigete ati ngarama ya muturire ni giire iguru muno na ni maremetwo ni gwika maundu maria mekaga a Kenya ingi ni kumbukite. Ona bei ya mutu ikiragwo irithi, aya ni andu matarahota nginya kuria irio maita meri oro muthenya. Andu ingi ni aria marakumirira hihi nigetha irio ta ciaraji coke gutwika ni ciahituka. Uhoro wa wagi wa mawira ni wa keri a Kenya maragwetete na maragwetete na gikiro gia 30%, na kindu kingi andu maragwetaga kihotomete ni maundu ma mwathanire. Andu ni maroigaga mitaratara ya mwathanire ni thiete na mbere na guthongomana, na andu angi ni maroigirie ati hena uhotomu maundu-ini megi mitaratara ya ugima wa mwiri. Kuri andu maraigwa maundu me moru muno ni gicigo giki kia Mount Kenya Central Region, goku 71% ya andu maroiga bururi ndurathie wega oro na hanini. Gicigo kinene kia andu aria kana gicunje kinene kia andu aria maraigwa maundu mategurie wega ni andu kuma gicigo-ini giki kia Mount Kenya. Omothe ni muthenya wa bata na muthenya munene kuri kiama kia Jubilee, tondu muthenya wa mothe niguo kiama giki kina mucemanio munene uria witagwo wa NDC. ni mucemanio wa delegates, no ni mucemanio ugutongorio ni party leader wa kiama giki etagwo Uhuru Kenyatta. Ni kuratwika ati kiama giki muthenya wa mothe niguo gikorwo gikinyita Fred Matiang'I ugeni. Kuratwika ni Matiang'I ni etekirite gukorwo akiingira kiama giki kia Jubilee, na ni kuratwika Matiang'I ni agagitua munene wa kiama giki tugiuka gukinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Kiama giki ni gikoretwo kana afitha mwa kiama giki ni makoretwo makiuga mundu agacoka gutwika murirukia wa federal akihuthira tigiti wa kiama kia Jubilee. Mundu ucio ti ungi ati ni Fred Matiang'I ni aragitanywo gukorwo agithie mucemanio uyu wa NDC wa muthenya wa mothe. No ndemeni roiga ati muthenya wa mothe ndeto ya Matiang'I ona ni gwikorwo ikiariririo mucemanio-ini uyu, na ati Matiang'I muthenya wa mothe hota gukorwo agituo deputy party leader nigetha thutha-ini agagicoka kuoya matamu ma gutongoria kiama giki kia Jubilee. Uhoro ungi gukorwo gitemanio ni uhoro wa afitha kiama giki aria mageretie gukorwo makiingatithia Uhuru Kenyatta. Ni ukuririkana
magerete kuigata Uhuru Kenyatta gitini Sabina chega na kanini kega hehe manyitanire na makiuga Uhuru Kenyatta ni angauro na negatithio maundu ni magutongoria kiama giki kia Jubilee ona ni gwatuikite ati Sabina leo ni agutha Uhuru Kenyatta icuti na nio ya unene wa kiama giki na nio waikarira gite kiria kiari kia Uhuru na nigetha maundu maya makinyanire mbere nigetha Sabina acoke atuike negatithia Uhuru mena kanini aya ni andu mambite guthii igoti-ini kuria gutwithanagio ngarari cia ciama ma ni maundu mekikite mweri wa gatano mwaka wa 2023 Hindi iyo ni mokirire ukinyaniru wa mucemanio wa delegates wa kiama uyu ni mucemanio wa tongoretio ni Uhuru Kenyatta kabere wekikite kule mwena wa Congress cause na makiuga mucemanio ucio ndwakinyanire makenyitwo baru ni tribunal ino ya mateta ma ciama cia giuteti manyitwo baru Nerio Sabina okire akina Uhuru akoje bolinaro athie biu ni aruto nene wa kiama na kejena maya kionia gicoka gutwika ni gatithio na gitege kige secgen gicoka gutwika ni keikariro ni kanini kega Uhuru ne tha aracokire kuigwiro ni magoti tondu kiama giki aracokeirio ro ri mweri wa gatandatu mweri 12 hindiria igoti nene rio igite ati ni mamucemanio ucio wari wa mbere wa delegate ati matua maria matwitwo ni mari makinyaniru kionia roiga muthenya wa muthi ati ni maratanya delegates tagirimo na magana meri ari tu ati maracoka gutwika ni meguthie tarugamiriri a members a kiama giki aria ni andu milioni 7 muthenya wa muthi no tuge ukire muthenya wa bata kuri kiama giki kia Jubilee no na kuri uguo muthenya wa muthi no wa bata tondu haha ni tuko tugikia kamwene ni tukumenya maundu maiganona megi mwerekera wa giuteti maundu megi 2027 uko he na utheri kuria maundu magi korwo makirora na mucemanio ucio ukwambiriria mathaa ma kiroko muthenya wa muthi onaguo wikure mwena wa Gong Rescos kogena kuo Kiama kia ODM na kio kina mabura mago kogwira miaka 20 ona maya ni maundu megwikika muthenya wa muthi mabura maya ma kiama kia ODM kuratuika megwikora kure mwena wa Githii goko Githii ni kuora ira Odinga aracoka ni ukuririkana ira ni erega gwikojono ni erega kugererio ni muingi hindi ira muingi wa Githii utendaga kumuigua ni gukoretwo gukioneka ati Matiang'I ni tani noketie Raila na kanina uga wake kule mwena wa Githii Raila ni atwire na hinya munene na agakorwo ri na uga mwena wa Githii miaka mingi ona ni otwire ahetwo kura iria nyingi cia gicigo giki muhiano mwaka wa 2022 Raila ni ahetwo 64% ya kura iria ciothe ciekitio kure mwena wa Githii no atongoria aingi agicigo giki ni maroiga ati ngumo ya Raila ni guthirethirite na andu amwe makoiga ati Raila ni amakunyanire tondu ni acokire kuingira thirikari-ini ya President William Ruto no aingira thirikari-ini ya William Ruto ati Raila ni ariganirwo ni andu aria makoretwo makimunyita mbaru ati maendeleo maria mothe anaona thiini wa thirikari aramaroria Luo Nyanza andu a Githii maroiga tutiaheirwo na kiona tutiretwo na maundu ma uthii wa nambere Raila kuma hindi ira ingirire thirikari ni ya William Ruto maundu mothe aroretie kwao nikio kuratwika ngumo yake ni thiete nambere na gushuka kuria mwena wa Kisii Raila ona ni kuratwika ati abangite igongona riake muthenya wa mothe akigeria kuhita ngumo ya Matiang'I ri thiete nambere na kwambatira gicigo-ini giki ulikana guku ni kwao mucii no muno Raila arenda kuona kana hihi ngumo yake ya tene yahota gukorwo igicoka mwena wa Githii na maundu kuratwika ti mahuthu maundu ma Raila kuria mwena wa Kisii no mathiete nambere na kurituha Githii nambere na maria megathiti no ya The Standard Riu ni hindi ruhonge rwa borithi ruretekera rukoiga nima ati muborithi witagwo Benedict Kabiru ati ni akwiriire kuria Haiti kuria borithi ya Kenya makoretwo makiruta wira na gutungata maundu-ini megie kuhurana na itoi cia bururi uyu borithi ni maradutete ndumiriri muthenya wa ira na makoiga ati family ni ramanyithitio horo wa gikuo kia mwana wa wetagwo Kabiru no family no ngathi nambe na gukinyiriria iroiga gutire undu taro ucio maroi ati maiguire ndeto ici mohoro-ini hindi ria president aragia maundu maya ekuria New York bururi-ini wa America family iratuire iritwo mwana wao ti gukua kwite mareragwo mwana wao ni missing mareragwo mwana wao ni kuoneka ataroneka gutire mundu ramamenyithitie ndeto ici ona gutwika thirikari iroiga ati angani mamenyithitio family ona kuratwika ni kumakaya makire iguite president agitangatha uhoro wa gikuo kia mundu wao bururi-ini wa ugeni Minister wa Interior Kipchumba Murkomen ni aroiga ati abithaa borithi ni mareketio guthie kwira family uhoro wa gikuo kia mwana wao mbere ya waniriri wa president kuria bururi-ini wa America no family koiga maya ni maheni matheri gutire undu tuoi na ati borithi aria macokire gutengera kwao meteng'erithirie kwao muthenya wa gatatu no ririkane ndeto no yaritio ni president muthenya wa keri koguo president abire kugweta maundu maya magwetwo ni president gugicoka kuoneka abithaa meteng'erithitie nginyagia kuria mucii gwa family ni aya ni andu maikaraga kuria Kikuyu ati ndio niguo borithi mateng'erire muthenya uyu ungi kumera maundu maya mararitio ni president borithi aria matumitwo kuratwika ona matumitwo makere family ati ni retwo mucemanio police headquarters no uyu ni mucemanio naguo uracokire gwikika muthenya wa ira borithi ona thaa ici kuratwika matire maroiga kuria mwiri wa Kabiru ri tondu na makiugaga ni mati ni agikuite mwiri wake ndukiri wonekana family ni roragia kana mwiri ni uronekanire no ajena matina heto riu na githikiririe ni kuratwika family ni ragicokire gwitwo mathie mucemanio muthenya wa ira
na nä marathire mucemanio wa ira guku police headquarters mathie mucemanio wa ira guku police headquarters marerirwo atiriri ati inspector general ndari kuo na deputy wake matirari kuo ati aya makoretwo mena mu comment kure mwena wa northeastern uguo family roiga ati iretirwo mucemanio wa kwirwo ni megwitwo mucemanio ungi mugetwo mucemanio mwakinya mucemanio mukerwo twamwita mucemanio kumwira ni turi mwita mucemanio ugathiore mutambo ni turacokereria tugithathaura magathiti aya ni ndacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria me ngathiti ni thaa icio guthaa imwe tigaritie ndagika ta 10 uguo na ngathiti ya Daily Nation riu Andrew Kipkurui Rotich uyu ni auditor wahithuranirie uici munene na wathia na mbere thiini wa ruhonge rwa SHA ni afutitwo wira Rotich akoretwo deputy director wa maundu mege forensic audit ndi ta mafutitwo mena andu angi eri aria matekiritwo thiini wa shortlist ya wandikani iria igoti riugite icokero Rotich aya ni andu aria mandikitwo mweri-ini wa kana no maundu maya ni maracokire gutuika macokero na igoti na maundu mero macokero na igoti andu aria marakenda kumuikia nja marona kamweke kega dekretwo thiini wa andu aria mangicoka gutuika ni mekwandikwo wira one kuratuika ati munene wa Rotich wa maundu maya mege forensic audit nake etagwo Pari Kensanke ona kerorete gugifutwo Rotich na auditor ya ngedagweta aya eri kothe oguo ni atatu aya nio mahithuranirie uici wa mbeca guku ruhonge-ini rwa SHA kuria mbeca ciatumagirwo thibitari gutari no ria thibitari cia maveve-ini ciacokaga gutumirwo mabeca maingi thibitari iria ciuikaine wega igatigwo oro uguo guku ni kundu mbeca ciariagwo tau mbeca kurio heheto nginyagia muthenya wa muthi SHA na ministry ya ugima wa mwiri itire ciuiga ni mbeca cigana ciareirwo no ni kuikaine ati mbeca iria ciareirwo ti mbeca nini ni mabilioni na mabilioni rimwe na ni gutuikaga ati no gukorwo mbeca iria irikitie kuhimbitwo ni makiria ma ciringi bilioni 20 no maundu maya matire magwetwo ona ministry ndirenda kugweta ni mbeca cigana yorio maundu maya yugaga ati hine twaneanire maundu maya kuri borithi uhoro ucio hindi ria wakanire muno nirio gwatuikire ati fairo ni cianeanwo kuri DCI no giki giothe kiari kifunga macho ni kironeka ta kiari kiundu oro uguo gia kuhinga muingi maitho nigetha muingi woria ciuria hindi ciothe ukero tutingeria maundu macio no ni twamaneanire igoti-ini gukiri kiundu giki gigatuika fani ati gikiri kiundu gia kuonania gutirira bata mwega wa gukinyira mikorere yacokire kuria mbeca ici ciothe tondu uria wahithuranitie maundu maya ma uici handu ha gukuranwo na kuheo ngoga ni undu wa kuga maundu maria matathia wega na mbeca ni ciariagwo kiheo kiria araheirwo ni kubutwo wira acio ni akibutwo wira Ene thukuru cia muingi ciena mathina manene na kuratuika ingene iraremwo ni kuhaririria arutwo aria marorete gwika igeranio nene ni undu wa wagi wa mbeca principal aria maritie na ngathiti no matingira kugwetwo tondu ririkane makiandikitwo ni thirikari ni mahithuranitie makoiga mena mathina maingi ni undu wa wagi wa mbeca na ngiona maroiga matiwe megwika atia nigetha makorwo mahaririria arutwo aria marorete gukorwo magika igeranio nene itigaritie thi wa mweri umwe na arimu maroiga tayari ona matire marambia mehaririria macio arimu aya ni maroiga ati thirikari ndikoretwo igituma mbeca no thirikari ni kwetwo na kiundu giki gia kuga ati kwina uthuthuria urathie na mbere nigetha mamenye na bahasa ya arutwo aria me mathukuru thirikari ni gwekoretwo ikiuga koguo kundu kuingi na gutitumirwo mbeca na uguo nginya material cia kuthirwo gwikithia science practicals kuratuika thukuru nyingi itire na material ta ici kigeranio kia KJC gikire kia grade 9 giki nikio gigukorwo gia mbere kibati gukorwo gikiambiriria October 27 kigeranio gia KCSE na kio gikambiriria October 21 no ririkane mbere ya igeranio arimu ne mabati gukorwo magikithia arutwo mazoezi na gutara indo cia rabu ni kuga arutwo aya amwe magathie kigeranio-ini matari mona indo ici magacionera kigeranio-ini ni kuga aya ne arutwo magathie matehaririirie wega gukorwo magika kigeranio ni kali mwe maroiga ati ni makinyete handu ona makaremwo ni kurikiriria syllabus tondu hindi ria gutari mbeca cia kugura indo cia rabu ni kuga he maundu mamwe no mwirire arutwo kwi maundu ta macio mathiaga na mbere mucoka mumere inyuĩ mwihake ngai maundu no ko ni makagirira tondu gutikire na mbeca thukuru imwe nacio ni kuratuika ati ona itirihite aruti a wira na maya ni maundu maikarite uguo aruti a wira matekurihwo kuma mweri wa June mwarimu omwe utarenda kugwetwo ni aroiga ni gukoretwo na waganu maundu maya ukoretwo ukiona mama waganu thukuru-ini kuratuika maundu maya mamwe maroka tondu arutwo matinahuna amwe maraheo toirio tunini tu o twa kuhoreria njoka gutiri na mbeca cia kumaha irio cia kuhuna ungi nake ni aroiga kindu ta mugate kwanja uria uriagwo rucini aroiga ndangigura mugate tondu gutiri mbeca no agurire mbembe mugate ndangĩamba kũgũra ngĩthiĩ na mbere na marĩa mengathĩtio ya Daily Nation borithi kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ manyitĩte andũ ana thutha wa ndereva wa taxi mũthenya wa iyo gũtwara mwĩrĩ wa mũtumia ũtinangĩtio na ũgacoka ũkohwo ta mũrigo na kũracoka gũtuĩka atĩ ũyũ ndereva no ũratwarĩte mwĩrĩ ũyũ borithi ya kũrĩa Kangari hamwe na arĩa manyitĩtwo nĩ mũrũme wa mũtumia ũyũ taxi driver nake watwarire mwĩrĩ ta mũrigo nĩ anyitĩtwo na kũratuĩka ona ariũ a mũtumia ũyũ ariũ ake erĩ nĩ marĩkĩtie kũnyitwo mũtumia ũyũ kamenyeka etagwo hana
Wanjiku no wa miaka 53 na nyina wa ciana 6 mwari wa nyina aroiga ati Wanjiku aratwire ahuragwo ni murume nginya harakinyite handu akora gwake mucii ni undu wa gukirumio hindi ciothe ta ndarama. Mutumia uyu kwao ni kuria gwitagwo Kamo Kabi no oima Kamo Kabi ni acokire guthie kuhika kundu gwitagwo Mairi atana hika kuratwika ni agite ciana 3 ici ni ciana agite nja wa kihiko kwoguo ciana ici acitigire kwao gicagi Kamo Kabi agithia akihika guku ndaiga gwitagwo Mairi ahika ni acokire kugia ciana ingi 3 ici ni ciana cia kuma miaka 19 nginyagia miaka 22 no ahurwo muno ni murume ni aroimite kwa murume agathia agakombora nyumba kundu gwitagwo Njiri na akambiriria mawira ku migunda-ini gwicira ni migunda ya macani. Dereva wa taxi we aroiga ati ari wira muthenya uta kawaida na he mundu wokire akimuhe wira ati mundu uyu amukorete wira-ini na mundu uyu okire na kihudi akimwira arenda kumuhe wira amutwarire kamurigo kangari town. Ona ni aroiga mundu uyu tayari ari na murigo koguo akorire mundu ena kibagi kirito kibagi kena murigo na mundu uyu akira dereva arenda gukuhe wira udwarire murigo uyu kuria kangari town na akiuga ati nema ni egugikua murigo na ni egutwara na dereva wa taxi agicoka kurihia murigo uyu ciringi 500 akirwo we wakinya kangari he mundu gugukora na makioya murigo mario eri wari murito makeigirira keria ya ngari dereva aroiga arihirwo cash agicoka agikihura ngari mwaki ni erirwo haria gutwara murigo jawa duka egumu hau akirwo wakinya hau he mundu guka nigetho he murigo na akiuga ati he mundu ona ugwetereire uyu customer mwamuhete wira ni amwirite ati ona mundu uroka kuoya murigo ni agwetereire namba ya ngari yaku ni ndamuhe kwoguo wakinya ni egukuona. Dereva wa taxi agithire ageterera o haria ritwo agathi korora ndonire mundu ithaa rigithira akiambiriria kugia wasi na haha dereva wa taxi ni hwacokire kumenya ni ehengecire haha ni hwaririkanire nginya namba ya thimu ya mundu uri okumonete murigo akiririkana ndanoya namba eno eterera muno ni onire ndoi ni kigikianeirwo akiona murigo uyu wene ni ndigithie naguo ngutwara borithi na agicoka kuoya wigirire wa gutwara murigo uyu ceceni-ini ya borithi na kuo ndungineana murigo oro uguo borithi ni mendaga kumenya niki waneana ona nikigetha indo iria ikiri thiini wa murigo icoke gutwika ni ciekirwo thiini wa inventory ni ciakiandikwo oguo akinya murigo borithi mamwirire hingura murigo nigetha twandike wega niki githiini mwene angigoka kuoya tumenye ni akioya indo ciake ciothe wari murigo murito kwoguo macokire gutitika murigo uyu na borithi makiwiga thi macokire kurora murigo uyu magikora ni wathaitwo biu na makonia ma naironi na maratathi ma minyore na deno magetumura murigo uyu niguo maiguire kamuruke kuhingura makorire mwere wa mutumia mutinangie ugekirwo ngunia ya naironi ugathayo na mirengeti nguo ciake igaikio thiini dereva taxi hau akinyitwo o hau ndamenyaga niki akuite niguo arauga mambire gutungwo ni mutwe ngerekia na maria mengathiti rucini ruru. Eneo kamati ya IBC ni yugite gutigakorwo na maundu megi ucokeri wa mihaka maundu me matigwikika mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 riu ona kiundu giki gigacoka gutwikia handu tutaramenya mihaka ino igagicokerwo ri tondu nginyagia ihinda riria rikoragwo riheanitwo ria kiwatho ria ucokeri wa mihaka ndirari uhoro wa mihaka ya icigo cia ithurano ihinda riri niririkitie kuhituka mihaka ibatie gukorwo igicokerwo thutha wa miaka 8 no ningi undu ndugagicoke gutwika ni wakirukia miaka 12 riria muthia mihaka ino yacokeretwo mwaka wa 2012 mwaka wa 2012 uyu ni undu utangiathire na mbere undu ndungihotekekire tondu tutiratwire twina kamiti ya ithurano na mihaka maundu macio mothe ni maundu maratario ni ngathiti rucini ruru no we newe ngai mutugani muheani ngai uria utwikaga maundu mega maundu ma utugi maundu maria utangikorwo gikwirwo ni mundu wa thi na ngigwikira agitura guku guothe agucambagia ona ndagikinya kanuthu ona ndagikinya kweta no mundu wa the maita maingi hindi ria guteithia kauteithio kanini no makerane ucio tigane ni angiakuire tene ndi muheaga gya kuria ucio nginya thuru aria nayo ni ngurite nginya thiini ndatigete ani ndi muciarire ucio tigane ni aremirwo angire no agrathio uguo ona tigane ni ri agithia guko bara uguo ocetie se ndi munyitirie ate ndiromutia ngwiia ndi mugureire no ciria ino kahana mburi arugamite uguo angodu kosa ngondu no wetete ngondu le manero ne kenui ino kena guaya eta guaya ndo getunyo uguo andu athe niguo mahana no ngai ndatari uguo yes ndagutaragira ne muheani utanogaga na korwo ngai aroraga mawega maitu
Tiga no tha ciake kwa kama itutungiani ni rotene. Gathuki ndangiukire ũguo. Yongiani ni tiga gathuki. Yongiani ni we wa thiko igiri. Reke ndekire. Kuruma nyondo ya mamwanyu. Atangĩkire ho nake. Ndakiarĩ ho. Rũgo ndingĩamũrũmire. Koguo ingire ho rĩu. Andũ ciana nĩ ciaganaga. Ona garũmĩte nyondo atĩ kwaja gakiruta keni. Na nĩkĩ gakienda kũruta magego? Eni. Gatiragĩthwa nayo. Athĩrire keni kĩhana iru kĩa mwana. Kiumaga bi. Na karingagwo. Gĩtondũ njiguaga. Ndakaiguagĩra nginya. Kĩrĩ ndakĩrũmwo ĩ. Ona njiguaga story. Njiguaga eruo. Na kaida njira ndi koromo. Eni. Karumaga. Kagucia mutumia akauma thutha tondu. Nĩ kanũragwo rũhĩ. Rekie. Aya, ke twambe tũtithie nĩgetha tũkoire ũhoro wa Safaricom.